Milimani ndingĩaga itaha na nĩ mwendia kĩhĩ na itihũnaga. Nĩ mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa mwana ũyũ ũrĩa ũreĩta Kĩhĩ Original akoretwo agĩcanjamũra meciria ma andũ aingĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wake wa kuga irebeta rĩrĩ na ciugo thuranĩre wega arĩ igongona-inĩ rĩmwe rĩa rũracio. Na ndoka kũmũcanjamũra, kũmũkenia na kũmũthekia nĩguo wĩra wakwa. Na nĩkĩo ndingĩtara nĩ mairo cigana kuma gwitũ nginya gũkũ Milimani. Na thutha wa gũkorwo tũgĩetha kĩhumo gĩa Kĩhĩ Original kwa ihinda, ndũrũmeni citũ iratwerekeria nginyagia itũũra-inĩ rĩa Orojabet rĩrĩa rĩũĩkaine ta Njebi wadi-inĩ ya Marumanĩtĩ kaũntĩ-inĩ ĩno ya Laikipia na tũroha thabarĩ itũ nginya kuo. Nĩ thabarĩ ya kiromita 20 kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu na thutha wa gũkinya mũciĩ kwa mwanake ũyũ ũrĩa ngumo yake ĩtambĩte ta mwaki wa nyeki, tũkagĩa na ihinda rĩa kũmenya wĩgiĩ kĩheo gĩkĩ. Ta mwĩrorerei kanda kwagĩra ĩno mama thenge ndehere kairĩtu gaceke haha ndĩkone mũkinyĩre wĩ mwana ũcio ona ngari nĩ kũnyakwo njeci watigwo nĩko nĩũkarĩra no tũrĩrie. Na nĩguo twĩtĩkie nĩwe agethaya na matonyo ma wĩra na gũtugĩra irebeta rĩu. Ngũringaringa mũrango nĩ hingũrĩrwo, niĩ nyumĩte oro gwitũ ĩ na ndĩna ngeithi. Mũrũ wa gũkũ gwa Kameme ndingĩaga itaha, na nĩ mũĩ ndĩ o kĩhĩĩ na itihũnaga, na nĩ mũĩ ndĩ o kĩhĩĩ na itihũnaga. Ha marĩtwa niĩ njĩtagwo The Professor Kĩhĩĩ Original Joshua Mũkuha, President wa Cio Kenya handũ ya arũme. No rĩu rĩ nĩ rĩtwa rĩa wĩra, tondũ tũngĩcemania nawe na hau ũnjĩte Kĩhĩĩ, no mũhaka tũngĩ confirm na ũndĩhe. Mũkuha kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 nĩ aratũtarĩria atĩ mbica ĩno yake ĩrĩa ĩrathiũrũrũka yoetwo mwaka-inĩ wa 2017 arĩ mwena wa Ndũndũrĩ kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, akiuga rĩrĩa araiguire nĩ arakenia mũingĩ nĩ aragĩire na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũcenjia kwa mũtũrĩre. Tũtiamenyaga nĩ gaikĩtio, thutha twacokire kũmenya o thaa ici o juzi, tondũ nĩ karwĩmbo nĩ harĩa tugaga big name no money, koguo ithuĩ tũgĩkoragwo hau, nĩ akĩona nginya ũrĩa ahana, tondũ kũngĩgĩkorwo mũtũrĩre nĩ wacenjirie tũtingĩrĩ haha, tũgĩkĩrĩ o ũrĩa twakĩrĩ. Mwanake ũyũ aroiga akoretwo na mĩtangĩko mĩingĩ kuona ona thengia wa gũkorwo na ngumo ĩno yothe ĩrĩa ĩrehetwo nĩ wĩheani wake ndarĩ umithio mũnene onete o tiga kũheo ciĩranĩro citahingaga. Gũtigĩũkaga na maũndũ maingĩ no gũkĩmenyeka wakĩhĩtũkĩra handũ ĩ mũkuha ĩ mũkuha ĩ Kĩhĩĩ Original, no rĩu tũgagĩtigwo harĩa tũrĩ tondũ gũtikĩrĩ ũteithio atĩ ũcio mũnene tũkĩonaga, ona gũtuĩka ona tũrĩa tũnini gaũteithio karĩa kanini tuonaga rĩ, no tũgĩcokagĩria Ngai ngatho na andũ arĩa magĩtũteithia ngatho. Mũkuha hamwe na mami wao maroiga makoretwo na ihinda iritũ kuona magongona nĩ marũgamĩtio na ũguo magakorwo mahatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene, ĩndĩ makĩũria narĩ korwo kwĩyumĩria mũndũ ũngĩteithĩrĩria mwanake ũyũ nĩguo kĩheo gĩake gĩtikathĩrĩrĩkĩre oro ũguo tũhũ. Nĩ hoyaga Ngai mũno akamũteithia onakorwo ndangĩteithĩka ihinda rĩrĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa agakinyia mĩaka 18 gũthiĩ na kũu rĩ, reke mwana ũcio akahota kwĩrũgamĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu. Kĩheo kĩu tu kĩmũrũgamĩrĩre, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mũciari o wothe, kĩmũrũgamĩrĩre mũtũrĩre wake ũrĩa Ngai amũbangĩire, ona niĩ okorwo no niĩ rĩ, ngĩteithĩkĩre o hau kĩheo-inĩ kĩu. Ona thengia wa gũkorwo na kĩheo gĩkĩ kĩa mwanya, Mũkuha akoretwo arĩ mũrutwo mũũgĩ thukuru-inĩ, ĩndĩ ũkunderu wa kĩmũhuko ũgacũngĩrĩria rĩmwe akorwo atagũthiĩ thukuru nĩguo narĩ hihi mahote kũmatha marĩ na nyina ibarũa-inĩ itiganĩte. Ũi, arũme kaĩ twĩna thĩna ĩ, nĩ ũndũ mbarĩ yahu ndĩkareka tũkunde kaũkĩ, na wakunda rĩ, no ũrarire ũkomete na nda wĩnyitanĩirie ta hĩndĩ mũbira ũkũhũrwo free. Na rĩu nyina arathingata aciari arĩa marĩ na ciana ta ici gwĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra na kũmonereria gacĩra, kuona kĩheo kĩu kĩaya gũkorwo nĩkĩo gĩkaguna mwana ũcio. Na tondũ Ngai nĩwe ũheanaga iheo rĩ, ndũgagakunĩke, ndũgagathime. Geria ũrĩa mwana ũcio angĩyũkĩrĩria. Kĩheo kĩa mwanake ũyũ nĩ kĩa mwanya na kĩrĩa kĩngĩrĩmĩrwo na njĩra nene kĩaiya gũkamũteithia ona makĩria mũtũrĩre-inĩ wake. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Marumaneti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.